With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wiggo feels like an upgrade. Download Wiggo from Play Store or App Store or SMS Wiggo to 20425 and ride with confidence. Wiggo, let's go. We know times are tough, so save money by buying airtime from Empessa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nishesheni ya Inooro TV. Maria tukuhariririe Inooro miaraho. Munini wa President kuga thirikari niko urathirikari cia kaunti njeki. I'm sorry to say that we lost two of the staffs, aged 33 and 36 years respectively. Nasikia kuwa ajali hiyo iliwapata wakiwa wanafanya usafi na hawakuwa na viatu. Borithi kwambika thuthuria thutha wa arumeri gukwira supermarket imwe Kikuyu. Na mutari wa President Moses Kuria kuga githurano giukite President agathurwo na wiguano. Tariki ni 23 mweri uyu wa gatandatu no haria hothe ugikorwo kinyitane na ithe twacokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka twiyutariria maria marathie na mbere kwiyumiria miene tiganite ya bururi gikunyita ogeni mohoro-ini maitu ma Inooro miaraho nie njitagwo Kate Muthoni. Naro tukianjiriria mohoro maitu borithi ni mambikite uthuthuria kurumirira ikuũ cia andu eri aria marakwirire supermarket-ini ya Fairmart mwena wa Kikuyu county-ini ya Kiambu. Kuratuika area cio aria marari wira nduka-ini mwena wa Zambezi mwena wa Kikuyu no kuringana na family ciao matire maraheo macokio maniki kirathire na mbere kuma kuri urugamiriri wa nduka iyo na marahoya thirikari kumateithiriria. Moritie borithi gutabania uthuthuria wina uma na waragania gutari no ndurahithirirwo niguo mone kihoto kia endo ao aria miri yao igitwo nyumba-ini ya miri ya PCEA Kikuyu. Last Saturday, we had two of the Fairmart staff who work in the department of kitchen who are winding up the kitchen, and in due course they were having an electric kettle that was boiling some water. The water happened to spill. Unfortunately, they came into contact with the plate of that electric kettle. So after spilling on the ground, the whole floor got electrified. In the due course, the staff, or there were two staffs who were inside there, when one of them responded by going to switch off the kettle, he got electrocuted, and unfortunately by extension, the water spilled until they covered the floor. The current or the voltage spread to the tables which were nearby, and they were metallic. In due course, another person as well was electrocuted. I'm sorry to say that we lost two of the staffs, aged 33 and 36 years respectively. However, the cause of this incident, which is very unfortunate, is being investigated by the GCIO of the Kikuyu sub-county. Tulipata ujumbe kuwa
ajali hiyo iliwapata kitu kama saa 8 na miili zao zilitolewa saa 2 ya usiku. So hiyo muda wote ambao supermarket ilichukua mpaka wakati huo ndio miili zilitolewa, ni nini kilichojiri? So tunataka CCTV footages na investigation ifanywe vizuri na polisi, tuweze kupata haki kwa wapendo wetu, na pia tuweze kujua is there any safety precaution kutoka kwa supermarket kwa wafanyikazi wao wote, ama wamechukua hatua gani kuwahusu hawa, kwa sababu tunasikia kuwa ajali hiyo iliwapata wakiwa wanafanya usafi na hawakuwa na viatu. So what safety precautions the supermarket kama management ya supermarket inachukua kwa wafanyikazi wao? Na tunaweza penda haki ya mtoto wetu ionekane, ndio tujue kama alikuwa juu ya kikiki ya stima ama alikuwa wapi, ama alikuwa yeye ndio alikuwa anatengeneza hiyo stima, ndio haki na ukweli tujue. Tarako kaunti-inĩ ya Kiambu ciĩko cia wĩici wa mahiũ nĩ ciĩhĩrĩirie matũũra-inĩ ma Ndia gĩcagi-inĩ gĩa Kanga wa Ndio-inĩ. Aikari mageka nĩ kwagagio nĩ aici arĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mamorire na kũingĩra kwa mũrĩmi ũmwe na kũiya ng'ombe 2 cia gũkama, kũrĩa moragire ngui iria ĩkũmakũgagĩra magĩtabania wĩkinaĩ ũyũ. Gũkinyĩria rĩu ng'ombe 30 nĩcio irerĩkana cigĩtwo, na mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ĩyo Charles Gĩkunga Kariuki arĩ itũũra-inĩ rĩu akiaranĩria na aikari arĩa magagĩtio nĩ mĩkora ĩno. Tarĩria nĩ atĩ nĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩna arĩmi aya itũũra-inĩ rĩrĩa Kangawa gũkũ nĩ Ndio-inĩ Ndia, na makaĩte nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ aici a mahiũ kwambĩrĩirio na ndigiri magĩcokerera mbũri. Rĩu arĩmi a ng'ombe cia iria nĩo marakaya na gũkinyĩria rĩu kũringana nao ng'ombe makĩria ma 30 nĩcio ciĩtwo, na makauga aici arĩa maraiya ng'ombe ici nĩ methaĩte wega na magacenjia ũrĩa marakoragwo magĩtwara ng'ombe ici, na matirĩ maramenya kũrĩa iratwarwo, kũrĩa irenderio. Na nikio kwa ihinda rĩrĩ tũkĩaria nao amwe marauga no nginyagia onao macenjie marĩ ta arĩmi ũrĩa mekwĩrangĩra na ũrĩa megũkorwo makĩrora ng'ombe ciao, nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa thogora wa iria na ũrĩmi mwega. Makauga nĩ magũrĩte ng'ombe cia goro mũno na yaiywo irakorwo ikirehe hathara nene to kuri mũrĩmi arĩa mandĩkĩtwo wĩra ona society ĩrĩa ĩragũra iria rĩrĩa makamaga. Mũrekwĩra ng'ombe ici ciaiywo iratwarwo kũ? Tũrecia nonga kũndũ irendio tondũ ti ta cia gũthĩnja, tondũ tũtiraigua kĩcio nĩ ĩmwe ya gũthĩnja, tondũ kwĩna hĩndĩ gũgũka mũndũ agatiga ng'ombe ici agakua njaũ theri no ng'ombe nene nĩ atigana. Kwĩ hĩndĩ agũka agatiga njaũ agakua ng'ombe nene citheri. Tweciria ena kũndũ iratwarwo nĩ market kwĩnayo. Na borithi marĩ marakinyũkia ikinya rĩothe? Borithi ĩrĩa twĩnao nĩ marutĩ, tondũ rĩrĩa mamenyithĩtio rĩ nĩ makoretwo makĩhũra patrol, tondũ ta rĩu ona iyo rĩu nĩ maraiga marĩo patrol magĩthiũrũrũka, na nĩ makinyitanĩire na andũ a itũũra ũguo gũkĩaranĩria ũguo magĩcokanagĩria. Niko na ovu kwa sababu kama ng'ombe zinaibiwa sisi wafanyakazi tutakosa kazi mahali kwa kufanya, sababu tayari kama saa hizi unajua ng'ombe kama ziko at least mshahara yetu inaongezeka, lakini kama sasa zinapunguzwa hivyo na mshahara yetu ni itakuwa ni mshahara kidogo. Ndio inaita Jivoni Bernard. Ihoya thirikari tondu riu horo ni ugithire na mbere biu matuteithie onogo nĩ turaka no igĩkĩrĩke ũtorĩa iregĩkĩrwo magneti rĩu nĩ ndairwo 2 na rĩrarĩ rita rĩa koguo thirikari ĩtũteithie itũra rĩrĩ rĩa gwĩtagwo Kanga. Thĩna ũyũ mũkoretwo naguo kwa ihinda rĩigana atĩa? Thĩna ũyũ tũkoretwo naguo kwa ihinda rĩa mĩeri rĩu 3 ĩrathiĩ kuma mahinda mambĩrĩirie kũiya ng'ombe cia mbere na mambĩrĩirie na njaũ ici nyinyi. Kuma hau tũkoretwo tũgĩka secure na tũgakorwo tũgĩsuspect no na twathiĩ twatuĩka akũnyita mũndũ, na rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ patrol rĩngĩ tũkona nĩ tũhe harĩa tuona ng'ombe igereirio, no handũ ha tũkinye ho kana tũkinye kuona kinya macio mora igakorwo nĩ gũkuĩtwo nĩ ngari obu ici tũtikoragwo tũkĩmenya ngari ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa arĩa maratũteithia marĩ stock theft rĩ maroka hĩndĩ ĩrĩa twamahũrĩra thimũ na moka tondũ nao matigũkora harĩa ng'ombe ici ciagerio, tondũ mahinda marĩa makinya maroka magakora nĩ ng'ombe nĩ irutirwo
no kahinda handu hanini muno tutirathi handu kilomita 1 magakora ng'ombe icio ni thire kuo nao makaga uria mangihota gututeithia riu gwagikinya ati no nginya tuteithanie tuitura tuige ngari mena yothe na nigetha tungigua undu oko ni ngari tukahura na thimu ithuothe na niguo tukoretwo tugika no at the moment ngari yo ndi mundu iguite toroko ni kwa iguikanire undu ucio tungikoretwo tuteithanie nao no riki na gutwira maritwa makwa ni hakwa njitagwo Charles Menai na ni muthuri uria urugamirire itura riri eta chairman wa nyumba 10. Thank you muno. Ni kiriro kiria kirathi na mbere gukaywo ni arimi a itura riri thutha wa uici wa mahiu gukorwo wongererekete na gikiro kinene na riu makienda session iria iguku ya aria amanganganaga kana maroaga na uici wa mahiu kuigiririka makiria na guthuthurio kuria mahiu mao maracoka gukorwo makiendio handu-ini ha Inooro TV. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thege Charles Gikunga ni riboti iyo tukiuma Kiambu turore kaunti-ini ya Kirogoya kuria nigukirete ihoru tauni-ini ya Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mundurume wa ukuru wa gatagati gukorwo uragitwo na mwiri wake ugateo rui-ini tauni-ini iyo ya Kirogoya. Boni Wathuku no ratariria makiria. Gukirete ihoru tauni-ini ya Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mundurume umwe gukorwo uragitwo na mwiri wake ugateanirio rui-ini tauni-ini ino. Kuringana na ikari mundurume arutaga wira wa guthambia ngari tauni-ini ino na mothe wa ira ni aronekanite mathaine ma thaa 10 no mathaine ma kiroko metirwo mwiri wake utetwo mita 20 kuma haria ararutagira wira. Uyu mundu ukuite ndi mui tauni ndi muonaga o kiroko makithambia ngari ya baroi-ini ba Macere wakoragwo na chaos na umuthi muthenya wa Jumatatu mburirwo thimu kiroko ndi mucii ni munene apu Edmund anjira njuke ya roi-ini hena mundu ukwirire hau niguo aburo thimu nake ni ne njukire mbere ya munene na ndoka ndakora andu ta 10 uguo hau roi-ini rito ambiria kumurora na twamumenya. Mundurume uyu uria uma na nguraro ngingo-ini yake akionekana ta arambite kumundwo na kindu mbere ikitio roi-ini indi maabitha borithi ni mambikite uthuthuria. Security kuringana na tona ete biu no riu tutikimenya kuria arakimundiiro kana kuria aroragiiro nikiaretwo bau rui no tumba makumu no na kuringana na ndona mundu ucio niguo mundu na kabio tondu agarurwo ni thirikari abo uguo ni mu bera karima. Maabitha borithi kaunti-ini ya Kirinyaga maugite ati ni mambikite mihango ya uthuthuria na kumenya kiria gicungiriirie njuragano ino kuona ati ni kwahanikite undu ta uyu mieri na mihituku. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Thenge Boni ni riboti iyo nake munini wa President Kithure Kindiki augite ati thirikari ndiri na itanya ria kuhukia wathani wa thirikari cia matura indi mubango uria iri naguo ni wa gucihura njeki ona makiria akiaria hindi ya gikaro kia aibe kiria gitabanagio niguo gubanga ugayania wa mbeca na mahinya gatagati ga thirikari nene na cia county. Kindiki ni acokeirie magavana ngatho ni kunyitanira na thirikari hari mubango wa SHA ona gutuika magavana maugite thirikari nene no ihinyitirire mibango imwe iria yagirire gukorwo rungu rwa thirikari cia county. Affecting some Council of Governors, we always make sure that the agenda is of the government of Kenya, and cooperation. This is why nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong. No one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. We are already undertaking some concurrent functions seamlessly. In health, we have the community health volunteers or promoters program. We have the Taifa Care program, which we are rolling out without much quarrels, and I must commend the governors. So we have water systems in our counties that are run between MPs and some locals. You know, I think, Your Excellency, these are the things that we need to discuss, you know, in an honest way. Where there is structured collaboration
where we work together, like we're doing in NESP and in SHA. Your Excellency, you know, this SHA thing will not have taken off the ground had it not been for the governors. Because when everybody was fighting it, we stuck out our neck, right? And we got called all manner of names, and now everybody is on board. Wakiri Paul Mwite erite igoti ria Milimani ati makomishona ero IEBC mahitukirio ni bunge mugaro na watho tondu igoti nene niriagiritie kuhitukio kwa uginyagia riria shira wa mutaratara wa kwamurwo kwa ugathikiririo na gutuithanio. Muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi o hamwe na Kelvin Roy nio mathiete igoti ni kuregana na kuhitukio kwa kuhitithio kwa makomishona IEBC makiuga amwe ao mahitukirio ona mari mafitha a thirikari honge-ini ingi na ati ni kuri na amwe makugirio mubango-ini wa guthurima makomishona aya. Mucirithania munene Martha Koome niacokire kuba ndudu ya acirithania atatu aria matanyitwo guthikiriria cira ucio aria maugite makarekereria itua riao thutha-ini. That National Assembly, chaired by that Speaker, when the National Assembly was verifying these commissioners, is not a National Assembly that can act independently and objectively. And I appreciate that everybody is saying we must have a commission because the elections are in 2027. And there are many things that the Commission needs to do. I accept that, my Lord. I accept that, Your Ladyship. But let us look at the greater evil. If you are going to have a commission by rushing, that we should not have. We are rushing the nation of Kenya into a hole. So let us not be told about the limited time if the consequence is to push the nation to a hole. Mutarani wa President William Ruto Moses Kuria augite ati ni kuri no hotekeku kita itano gia githurano gia giturwa gia president mwaka-ini wa 2027 igathinikiria aria marenda giturwa giki maiguithanirie mbere ya mathiete irebe-ini. Kuria anyitirire ati ndamasharirwo na njira ino muthii-ini muhotani agakorwo na kura itagatetio na igakorwo iraihaniriirie na njira nene na cia uria agakorwo amumite thutha. Wawerwa Nyabra ndio ina ino makiria. Akeria na ceceni ya Citizen TV, mutarani wa president maundu-ini megie wonjoria Moses Kuria riu nietikirite ati mathire maria mari na a Kenya ni marituhitie mwarire wa ndama cia kihitaitano kia mwaka wa 2027 na kia gukarikirira ota kia mwaka wa 2002. 2027 will be another moment like 2002. There's not going to be an election in the sense that you are thinking. There's going to be so much consensus in the country. Wazee wataketi chini. They say we have two options. Go Rwanda way, destroy the nation Rwanda way, or let's agree. Let there be honor among, I don't say thieves, but among men and women. Let there be honor among men and women. Kuria anyitirire ati a Kenya marega gutacukia urugari-ini woteti uyu no baciriri bururi waya kurika handu kwiruta hagakorwo hari haritu indi kuri na mweke wa gwithema barabara ino wona atongoria metikira kunyitanira na kurutithania wira na thayu. The possibility of us jumping over the cliff if we don't manage 2027 right is more dangerous than 207 and all these other things, and that will be the impetus, that will be the incentive that is going to make people sit around the table and say, to save this country we are going to do wewe utapata hii, wewe utapata hii, wewe utapata hii ingine. Unfortunately, that is not the game some people are practicing for. Some people are practicing for football,
and it is going to be a tennis match. Kuria ni arutite mahitia matua ma mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiuga ati ni mamuteti urenda gukinyaniria wirihiria wake kurumirira mwatuko uria waumirire gatagati gake na President William Ruto na kuona Rigathi athiite na mbere na kwigwatira arumiriri na guthinga urumwe wa kirima kuria nyitirire ati uyu ti mundu wa kwihokwo. Dragging our country into this kind of shallow pettiness. You must fight someone, everybody. Kila mtu ni mbaya. You brush this one. Musician is bad. So is bad. You are discussing people's voices, people's heights, people's wives. What is this? Is this really? The bar has never fallen this low in my community. Kuria no okirire thirikari ni ururu uria koretwo ikihuthira kung'ethanira na Akenya aria mena mawoni ngurani na mayo na nyitirire ati waganu uyu uria wonekanite borithi makiuraga na muthenya barigici na nginyagia ceceni-ini ciao cia kugitira muingi akinyitirira ati guku ni kuo maruru ma Akenya maroima. Well, some things, yes, I'm disappointed on some things. I'm disappointed on especially on these matters of the human rights and security, you know. And I mean, I've been maybe the only person within the administration who has been very consistent. I condemned the abductions. You know, I have condemned, you know, the extrajudicial killings, the Ojuangs, the other one. I have called them out even when there was corruption in the recruitment for the prisons. If this is one term, so you make them the best use of that one term. Assume it's one term, no problem. What's the problem? See, why did we put in our constitution there's going to be an election every 5 years? Yeah? What's the most dreadful thing about one term? But the question is, what did we do with that one term? Atakaman one term. What did we do with it? Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru nĩ riboti ĩyo ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩ tũkũmũka o hanini nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. View Sasa brings you ahadi. Hands and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabizwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wiggo. Introducing Wiggo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wiggo feels like an upgrade. Download Wiggo from Play Store or App Store or SMS Wiggo to 20425 and ride with confidence. Wiggo, let's go. Yuthi muno ni mendete smocha tondu kwina kacavaci gwiciria ko ni carbohydrates na ningi hena gacwe getagwo atia ka smoky nako ni protein. Hau hatirĩ na protein nĩ indo ikimanĩtio na hena mũtu wĩkĩrĩtwo na cumbĩ mũingĩ mũno nĩ wongereirwo harĩ nyamũ icio. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩtia kĩnyamũ kĩu ona ndũramenya kinya kĩrugirwo na maguta marĩkũ, mũtu ũcio ndũramenya kũrĩa umire rĩ, nĩ wĩciragia nĩkĩ ũrekĩra mwĩrĩ. Nitwacokereria tuthii na mbere na mohoro maitu na riu tukimurika ciigie mathomo. Arutwo mathukuru ma college tauni-ini ya Thika nimoritie mathukuru ma ngathi cia iguru kunyitanira na kambuni iria ikoretwo igithondeka mieke ya mawira niguo gutigira arutwo aria marikia mathukuru matirathumbuka hari gwetha mawira. Oho arutwo aya nimoritie thukuru cia mathomo ma ugima wa mwiri kunyitanira na thirikari hari gwethera arutwo mawira nja wa bururi. Itoria Moses Ngige aratariria. Matongoretio ni Stacy Achieng. Arutwo aya na aria ingi marathomera maundu megie urigitani maugite mathukuru ma college na university no mahote kunina thina wa wagi wa mawira korwo manyitanira na kambuni citiganite iria cituraga mieke ya mawira nginyagia nja wa bururi. Tutakapomaliza shule iweze kutupa nafasi ya kwenda nje. Pia ningependa other institute, other colleges, other university iweze ku empower youths. Mostly unaweza pata due to unemployment we end up doing something that is not good to us. Tunajiingiza kwa mambo mabaya in everything. Najua an idle mind is the devil's workshop. Tumesikia shule iko na hiyo project ya kuexport wa students wenye wame graduate. I'll say that's the best idea because like for now sahi opportunities zimekuwa less kabisa. Hakuna opportunities, tunamaliza shule unapata tunatamakuku nje, so shule kutu support in that way inaweza kuwa imetusaidia. Arugamiriri a thukuru wa Thika Nursing makiuga mena mubango wa kunyitanira na thirikari hamwe na honge ingi hari gwethera arutwo aria mararikia mathukuru mawira. Twina mibango ya gutwara arutwo aria twina nja wa bururi na niturageria gu collaborate na organizations na institutions tofauti iria cigutuhotithia mubango uyu twika wa gukinyanira. Government is concerned. I think they are also looking for the exporting our brain drain from Kenya to outside the country, and I think we are in the process. There is a consultant here who has requirement in Australia. Maugite o hindi ya kwamukira ngoga thutha wao kuhotana mathako-ini ma ngerekano. Arutani na arutwo makiurio kuhimbiria technology mathomo-ini. Technology no njeru iroka as an institution tondu technology no muhaka ithie gicenjagia no cio ni undu uria tura embrace as an institution tondu ni undu tutangiurira ogwo ta institution ni turageria gutindikana na technology no njeru iroka niguo na ciana citu ri citwike tondu nituramenya na generation ino ikuo technology wise ni mara keep up na technology muno. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nage Moses Ngige nĩ riboti ĩyo. Naguo mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũthũrima na kũgacĩrithia mũbango wa SHA ũrĩa rĩu ũrabatara mũndũ kũrĩha mbeca kĩmumu cia mwaka mũgima mũgarũ na ũrĩa hararĩ hau kabere. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ MCA wa Gũthukio Gladys Wambui hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi taũni-inĩ ya Mũkũyũ.
Thirikari ikoretwo ikihinyiriria muingi bata wa kwiyandikithia mubango-ini wa urigiti wa SHA niguo mundu akamukagira urigiti hatari na uritu wa marihi. No mogaruruku maria mekiritwo ma mundu kurihaga mbeca kimumu cia mwaka mugima makiria riria mundu aramukira utungata wa gukoma thibitari mugaru na hau kabere kuria andu mararihaga mweri no mathiete na mbere gutetio ni muingi. MCA wa guthukio bunge-ini ya kaunti ya Murang'a Gladys Wambui oritie thirikari kuhitukira ruhonge rwa ugima wa mwiri guthurima keri mogaruruku maya niguo gutikagie mundu kuremwo na hingiririo nja mubango-ini uyu wa bata. Mundu ni wega yandikithia no mwito ria tungitia gwi thirikari ni ati ihote kurora scheme ino wega ni tondu andu aria mahinyiririkite ni mararemwo ni kuriha. Tungiuria macokie marihi maria mariho mbere maria mari mathi niguo mundu wothe ahote ku afford tondu ni turona rita riri na percentage irererwo ya andu aria meyandikithitie ithi ugiconsider na uria kwari mbere. Aritie maya hindi ya urigiti utari marihi tauni-ini ya Mukuyu kuria muingi makiria arume moritio guthiaga thibitari-ini guthurimwo ithenya-ini ria gwetagirira riria mundu arwarire. Mena gathina gaku gaguthie gwetha medical services mundu rume araigua ena gathina kidogo no agatulia ugacoka murimu ucio gethegea. A lot of cases itona cia diabetes ni sukari it's becoming so uncontrollably high. No, but with our intervention ara to kumaheda wantu mahena tutana utaweka we have just referred them accordingly. Girifotera Inooro TV kuma Mukuyu Kiharu County ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thegio Victor ni riboti iyo. Minista wa aruti wira wa muingi Geoffrey Ruku ni oritie mbeu njithi kuhimbiria miario thayo o hamwe na urumwe ta njira ya guthondeka maundu maria matarathie wega guku bururi-ini kuria amakanitie ciigie mirurungano iria iracungiririo thukangia wa indo cia muingi. Aritie horo uyu ari kanitha-ini wa Mary Consolata mwena wa mbere ya muhuro kaunti-ini ya Embu toria Mary Wanjiku wa Wanja aratariria. Ruku augete ati thirikari ya Kenya Kwanza ina mivango ya gukiriria icigo mbunge iria ciavanire ta kwa indiganiru. Akiorota imwe ya icigo ino ta mbere iria ikuite tavarira cia thirikari ta ndamu ya Seven Forks. Augete kwina mivango mingi ya thirikari. Imwe ya mivango ino eta gwikira mai maria mevoketwe gutumira kiwango kia bilioni 2 kuria milioni 600 ni mbeca niguo kwambiriria muvango uyu. Ovo augete ati kiwango ri kia bururi thirikari ni ivotete gukorwa yandikite arimo 76,000 gwa kavinda ka miaka 2 iria ivitukite na arimo enge 24,000 ni magukorwa mavetwe wira mweri wa Disemba utakinyite. Atongoria engi aria marai kanithari makenyita mbaru miario ya Ruku ni maugete ati kwina vata wa atongoria aria mathuritwe gukorwa maina thayo na urumwe na makauga ni makunyita mbaru mivango ya thirikari. As a nation, as a country, sisi kama watu ya mbere, watu ya Embu County, watu ya Tharaka Nithi County, watu ya Meru County, tunataka amani. Mundu mugi akamaga ng'ombe iria ina iria kana iria tari akamaga iria ina iria kana iria kage iria thaisi niguo tugwika niguo twikite na mutongoria witu tugaikara thiini wa thirikari. Mundu ni auge uria thirikari itekite yo ni haki no maundu macio mange othe gitwambe twirore tugicoka kurota uria ungi niguo kana tiguo. Ngerivotera Inooro TV mbetagwa Mary Wanjiku wa Wanja. Thegi Wanjiku wa Wanja ni riboti iyo. Muingi wa itura ria Githombo Githunguri ni umurikite mubunge wa Githunguri ni kiria marauga ni kurugamia waki wa barabara ya kilomita 4 iria yaranirio ni President William Ruto hindi icera riake Githunguri. Kuratuika gathoni wa Mucoba arugamitie mwene kandrathi guthii na mbere na wira akiuga ndanamenyithio ona kana kwaririo tabarira yo kianjiririo ari ta mubunge. Taske kuga Kariuki niwe wina uhoro makiria.
Ngarari gatagate ka mũmbunge wa tene wa Gĩthũngũri Kago wa Rĩndia na ũrĩa ũrĩ gĩturwa-inĩ Gathoni wa Mũcomba nĩ cihandĩte itũra-inĩ rĩa Gĩtombo igũrũ rĩa nũ ũbatiĩ gũkinyanĩria na kwanĩrĩra tabarĩra ya gwakwo kwa barabara ĩrĩa yeranĩirwo nĩ president hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũcera Gĩthũngũri. Gathoni wa Mũcomba ũrĩa kũrerĩkana ararũgamĩtie gwakwo gwa barabara ĩno na kũrutũrũra mwene kandarathi atongĩtio mũkĩrĩra nĩ mũingĩ ũkiuga ndũkũhũthĩrwo harĩ gũthima na icoka cia ũteti na kũmũgirĩrĩria kwaria makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Mũmbunge wa tene Gĩthũngũri Kago wa Rĩndia nĩwe ũkoretwo akĩhũthĩrwo nĩ thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari Gĩthũngũri kumana na mũrũgamo wa Gathoni wa Mũcomba wa kwahũka thirikari. Mũndũ wothe ũgakuga kũgiria gwaka barabara ĩno, this is a presidential directive. Twĩ hamwe na reke ndĩmwĩre siasa baya maisha baya. Ithuĩ niĩ ndĩ included gotire mũndũ ikaraga gũkũ Gĩtombo, inyuĩ nĩ inyuĩ ikaria Gĩtombo na ngũmũthaitha kĩndũ kĩmwe, mo protect contractor ndakae kũhutio nĩ mũndũ. Acheni niwaambie, mimi sijaandikwa na choka, mimi sijaandikwa na penseli, mimi nimeandikwa na nguvu ya kura ya watu wa Gĩthũngũri. Barabara ĩno ya kilomita 4 yanjĩrĩirie kuma kwa Maiko gũthiĩ Kĩbicoi nginyagia Kĩagi na kũnyitithania taũni ya Gĩthũngũri na Rũirũ. Na mwĩtĩkĩra kũrũgama na niĩ tondũ inyuĩ mwathuranire mwemwe, lazima tulete maendeleo Gĩthũngũri. Ndĩ mũthure itarĩ mũthure, maendeleo ni lazima na niĩ nĩ njũĩ andũ a Gĩtombo nĩ mwathurire na wendo mũnene mũno, na nĩkĩo njugire nani gũgakorũgama na andũ a Gĩtombo. Twĩ hamwe. Na kama mnataka kujitoa, njooni turudi kwa debe na nyinyi. Kujeni turudi kwa debe. Baada hizo pesa gani hapa iwe? Kama ni hapo. Hapo mweke. Ushinde tena. Akwende kabisa. Rĩu mũingĩ ũrũgamĩire na mũrũgamo wa barabara ĩno gwakwo hatarĩ kũrora mũrũgamo wathani ona kana ũnene na ũtongoria kuona makoretwo magĩtangĩka nĩ gũthũka gwa barabara ĩno. Ona tani ũguo rĩu ndĩna wathe na nĩ ngoragwo na thĩna mũno wa gũthiĩ barabara ĩno ngĩgũaga ngarigwo nĩ atĩa, rĩu ona na nĩ ndagĩthuranire via Kenyans na nĩ tũrutaga ushuru. Koguo rĩ ithuĩ bata witũ mũnene mũno nĩ twakĩrwo barabara na barabara yagĩre, tũtirenda kũmenya no, otherwise ithuothe tũroiga barabara ya tũthondekerwo bara nĩ thirikari. Ndiũĩ nũ nani ũguo nguo tũmĩaiga, ndiũĩ nũ nathondeka no bara ĩkĩ atĩa ĩthondekwo no kĩrathondeka rĩ, ndĩmwe nĩ thengio mũno na tũkenie mũno. Nirudie, hii barabara inayotoka na ni barabara ya Mau Mau, subdivision ya barabara ya Mau Mau kutoka Kiaigi kupitia Gĩtombo kutokea Gĩtuaba imefunguliwa ianze kazi na neema handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kuomba kazi hii ifanywe. Thengio Gĩkunga nĩ riboti yo ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩa tũkũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kĩmathi mũthako wa ngũgĩ wa Thiong'o na Micere Mũgo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets.
Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia Megato a Roiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Roiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Migunda ndithiraga nigoro igiaga guku ni kilomita 7 kuma haria Kamakis. Turakwenderia 990 na deposit ni 200 na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na 500 na deposit ni 100. Tucerera wabici-ini citu kuria Thika Victor Plaza gorofa ya kana uturire thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell. But beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers. We organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni mwiretu wakwa angikorwo riu wendo kumwenda no thi na mbere na kuririra andu kwama gutire mwiretu ungigucagura tiga kambia wiki rigi package ukugurwo ciringi 380 no taru hande thinjire ri ngurwe njuke ndimienderia haha ri ningwendia package kuma 680. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inooro ni muci wa aini othe. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio. Makoragwo mekirite ngũbia nyingi no matuike kiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Haria hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi.
Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa timu ya Kenya Police nĩ ĩratũgirwo na gĩkombe kĩa rigi nene ya FKF thutha wa kũrĩkia rigi ĩno ĩrĩ na pointi 65 kũrũmĩrĩra draw ya gũbunga na bao 1-1 na timu ya Gor Mahia harĩ ngucanio ya kũhinga kĩmera. Harĩ ngucanio ĩno ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex gũkũ Nairobi, Sheriff Musa niwe ũraheire Gor Mahia ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 22 gĩbindi-inĩ kĩa mbere, nake David Okoth Odhiambo araigananĩria polisi ndagĩka-inĩ ya 58 gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Gĩkĩ kĩrarĩ gĩkombe kĩa mbere kũrĩ timu ĩno kuma kwambatĩrio rigi-inĩ nene ya FKF mwaka wa 2021 kuma rigi-inĩ ya National Super League. Na rĩu thutha wa maumĩrĩra maya rĩu timu ĩno nĩyo ĩrarirũkia bendera ya Kenya mbĩtĩka-inĩ cia irabu iria njorua gĩtarũ-inĩ kĩa Africa cia CAF Champion League. Ni furaha iliyoje, wamechovya sali, polisi bingwa, hakuna atakayetamba mbele polisi, hakuna ataongea mbele polisi. Wameipambania na siku leo wanaipata tabasamu. Wamehitaji misimu minne, msimu wa 4 wameondoka na taji, lakini wamehitaji misimu 11 tangia timu ya polisi kuweza kuondoka na taji. Na tũgĩthiĩ na mbere mathako ma mathukuru ma secondary nĩ maingĩrĩte gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na kaunti-inĩ ya Kajiado ngucanio cia gĩkĩro gĩa sub county nĩ cirahanĩkire mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, na timu ya airĩtu ya mũbira wa magũrũ ya thukuru wa Nkurui ĩrarĩkia wega thutha wa gũkorwo ĩkĩaga gwĩka ũguo kwa ihinda iraya. Wacuka wa Kĩarie nĩ ũratarĩria. Timu ya airetu ya Nkurui nĩ hotete timu ya Mazoldi na bao 2-0 mbĩtĩka-inĩ cia thukuru cia thekondarĩ iria iratabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Laisa Hills Rongai Kajiado ya rũgongo. James Sankaire, kocha wa timu ĩno, akiuga bao ici nĩcio ciatũma megwatĩre tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩracoka, na thutha wa ũhotani ũyũ ona arutwo matinahitha gĩkeno kĩao. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩwakilisha sub county ya Kajiado North macindano-inĩ marĩa megũkorwo makĩenderea ma county marĩa megũkorwo o gũkũ thukuru ya Nakel ĩkĩkũhost na thukuru ya Laser Hill Academy. Nĩ tũrenda kũnacha talents ya ciana ici, tuna tũgĩthongaga mbere nĩ mũgĩtha ici sports nĩ cirarĩha, na no twende onao mekore mena navathi magĩkorwo nginya magĩthaka mũbira professional ĩrĩa magĩkorwo makĩona ũboco wao ta mũtũrĩre-inĩ wao. Nashukuru God tumefaulu finali. Nashukuru tu kabisa, like last time tulilia but this time I thank God very much. Kũringana na mwarimu wa mathako thukuru-inĩ ũyũ wa Nkurui, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkũria taranda na mũno mũthako wa mũbira wa magũrũ wa airetu. Ni kwamba ukiangalia hata huko nje generally wachezaji ni wengi ambao wanacheza na wamejidumu kimaisha through talent. So hatuwezi sema kwamba talent ni kitu cha kutupilia mbali, na now that serikali na imenuia kuwasaidia wanadada, ni vizuri kwamba tushikane pamoja kama walimu, wazazi na pia coaches kuona kwamba hawa watoto wamejisaidia. So talent is the way to go. Muthako wa mũbira wa magũrũ kũrĩ airetu ũkoretwo ũkĩyũkĩrĩria. Airetu aya makiuga makinya maya macangĩirwo nĩ timu ya bũrũri ya airetu Harambee Starlets ĩrĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra kwa hakuhĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte merutanĩrie. At the moment no nyende gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũbira wa girls. Tũrũngĩrora nginya ona ligi citũ thaa ici nĩ cikoretwo ciĩ so competitive. No kwĩna a lot needs to be done nĩguo tũhote gũkinya to the level ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ, but as it now we don't have to be on the right track. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na hau mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho, tũkamũcokeria ngatho inyuothe mwagĩkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Tũcemanie ciahanda thaa 10 ngĩkũrehera matemo, na ngĩrĩkia ndambũre David Bogwa raiga aratwĩrore kũrĩa Katani, Luce wa mũciĩ wa Mbũi Njogu, Macharia wa Mwangi, Geoffrey Gĩkera Kariuki